How we approach God. Okay. You see, mama maingĩ magĩte gũcokio haha kũrĩ andũ na nĩ ũgũtũra kĩrĩma-inĩ gũthianga na mbagi. Nĩ ũgũthianga because of how you are approaching God. Andũ matiĩ ku approach Ngai. The first step of approaching God is worship. Wambe ũmũthathaiye. Umwire mabiko. Unene wake no karu wake. Uyu umwire Ngai niwe wombire irĩma, niwe wombire mĩkuru ũkĩũmba njũĩ, maria marĩa manene. Hinya waku nĩ mũnene. Ndũngĩringithanio na ũndũ ona ũrĩkũ. Hinya no ũhotithĩtwo kiugo-inĩ gĩaku. We nĩwe Ngai witũ. We nĩwe Ngai wa bamĩrĩ citũ. Nĩ twagũthathaiya. Nĩ nyamũrwo. Mũndũ ũtarĩ na kĩndũ rĩ, ũmenyeretie indo nyingĩ. Etia mutumia agetia bebe agetia boco agetia gĩtĩ TV gĩtanda ndarĩ ũrakoma thĩ ũguo athiĩ mbere ya Ngai ona areke nĩ prolong na maita maingĩ mũno monaga Ngai ta ataraigua no nginya anĩrĩre. Of course. Ona mũkaĩrĩra gũka andũ gũkĩigua mũndũ ũcio he maũndũ aragera maritũ tondũ Ngai ndoigire tũtiganĩrie. Waugire we ndũgatiganĩria ndungata ciaku niĩ ndikuonaga maũndũ marĩa ndĩragerera ĩyo nĩ mbara. Nĩ nginya rĩ ngũgera ruo rũrũ ngũtũra thĩnĩka nginya rĩ. Prophet ndagĩũka na nguo njerũ. Na nguo njerũ. Ũngĩona smart ũ ndaratinda. Kenya ndenjũre thimũ ya. Halo. Ke. Karĩkũ. Kau kanini. Mwana ũcio ahiũha. Mũikie burinji. Mũikie burinji. Nĩ ekũhora. Nĩ ekũhora. Maĩ kĩngĩ no kũhiũha hiũhire hanini. Ciana cia kũrĩa gĩthũra itirĩ stress. Ahiũha mũikie burinji. Mũthuri ahiũha mũkundie Guinness. Mũtumia ahiũha nĩ amerie ngwara na igĩrĩ. Ndĩraria maũndũ macio mũtungatĩrie haha. Tukare Bishop Kamango. Adonai. Bishop Kamango, Bishop Adonai. Prophet here. Andĩtĩrie maguta. Rĩu no maria na maya nĩ marathiĩ ũguo makorano. Maria nĩ mega maya na mo matiramenyekana kũrĩa mathiĩte. Kanitha witũ ndũngĩcompare nao. Wanjuhara atĩa? Witũ ũngĩakotha nĩ ũkũhũrwo. Nĩ ũkuga ndungata ĩkũrĩa na gwitũ pastor ndorotagwo na kĩara ona ngĩtharia. Ndorotagwo na ngiri arathiĩ agĩtharagia. Nĩmo kamũgĩakaga. Acirika moke magĩakaga. Ndungata na hũna no kwerũka irathimo. Ronda pastor wĩna gata ciugo ikona gwa kwĩyarĩra. Na pastor angĩhunjia one ciugo itiroima. Nĩ anyue njohi ndũrũ yumbuthũre ciugo. Ngai akĩendete ngoro njohi ya thikũ. Yathiĩ nda. Arĩa andũ akũhunjĩria prophet. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni mweri 24. Kũrĩa tũgakorwo kũrĩa Mũrang'a. Ĩtagwo the Morio Family Conference. Andũ tũkenda kũmũnyita ũgeni tũgakorwo na Bishop Kamango na Bishop Adonai na Bishop original. Ore prophet oro agũtuonera marĩa maroka. Kũrĩa athiĩ akĩroga kũrĩa tũkũgera. Akathura kũu nĩ kwega igirai tũkaingĩa tũkahunjia. Agathiĩ Mũrang'a agatũrorera tũgoka tũkahunjia. Nĩo tũtũmaga mbere. Karibuni sana tũkamũnyita ũgeni na nĩ njũĩ twĩharĩirie mũno. Angĩkorwo nĩ ũkenagio nĩ ithuĩ kindly support us. Angĩkorwo nĩ ũkenagio nĩ ithuĩ mũtũ support na njĩra njega. Tũgakorwo kũu ũguo nĩ twamũnyita ũgeni. Thank you. God bless you so much. Twaririe. Aya. We no cimbe. Jimbe ngue. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thuthu namba ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mathiĩte na mbere ũkorwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ Kĩnyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ngũra mũkawa wa Golden Palm nĩ mũkawa mwega mũno ũngĩũka ũhurũke na arata aku na family yaku na especially ya Christmas na tũraharĩria ũkathi gũkũ nĩ kũndũ kwega ũngĩũka nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma kũgacĩra. Marĩrie kwetukĩra namba icio cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha maũndũ
bathi na mbe kwa maikinyanira tukurehagira tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ nĩ tondũ kwĩna maũndũ maritũhĩire na acio othe nĩ itu nĩkĩo twĩtaga the Morio family tugatwĩraga the positive vibes nĩgetha mũtũrĩre ũthiĩ na mbe ũkorwo ũkĩhũtha nĩgetha tũthiĩ na mbe ũkorwo tũgĩikara ũtũũro mwega no tũthiĩ na mbe ũkorwo tũkĩonia mĩeke yaku ya kũgacĩra tũrĩheagwo nĩ Promito. Welcome to Promito Limited. My name is Jimmy Kagoni. We have good news for you. We are giving you 70% house financing for all your house projects, whether it is rentals, residential, apartments, boundary walls, whatever it could be. All you need to do is to open a construction account and give us a call 0729 506 506, or you can even write to us info@promitolimited.com, info@promitolimited.com, and you open a construction account with us. We will fund you. We want to convert all the plot owners to become homeowners. Please give us a call at 0729 506 506, or write to us info@promitolimited.com, info@promitolimited.com. Thank you. Na number 2 Terrain Africa makoragwo meho magũikie mbere. Muriega njitagwo Esi Wawiri na ni brand ambassador wa company ya Terrain Africa Properties Limited. Na njitagwo Simon Mwangi ni CEO wa Terrain Africa gũkũ tũrĩ ni Masinga Kangode handu hetagwo Iani. Ino niyo project itu ĩrĩa tũreta Terrain Annex Phase 2. Kundu guku ni kwega muno tondu kwina mai na kwina thitima na ugitirire naguo ni ndona ni mwega muno. Ungirora mwena worĩo kwina cukuru kanitha wa Anglican twina guo haha tĩri wa mũgũnda ũyũ eci ni red soil koguo gũtirĩ farming itangĩgurwo gũkũ ti mbembe ti mboco ti kĩ na nĩkĩo tũkĩta kũndũ kũrĩkũ na kwĩ mũndũ ũria atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ ũrĩ twendagia wĩigana atĩa? Mũgũnda ũyũ witũ eci tũtinangĩtie 50 by 100 ĩrĩa tũrendia 250,000 warĩha kashi warĩha na installment ya mĩeri 6 tũgakwenderia 300. Muthenya ũmũthĩ tũgũkĩte site visit na nĩkĩo toguo arakĩona andũ gũkũ nĩ aingĩ mũno tũkũmarehete site visit tondũ muthenya ũmũthĩ nĩguo tũkũhingũraga kwendia mũgũnda ũyũ wa Terrain Annex Phase 2. Nĩngũmaririkania ndĩmere site citũ tũkaga every Wednesday and Saturday. No hangĩkorwo na mũndũ wĩna special case atĩ ndonekaga Saturday na angĩoneka Wednesday nĩ tũbangaga nake agatũhũrĩra thimũ tũkabangana nake. Office citũ ciroirwo nyũmba ĩtagwo Star House room number 304 third floor. No ũngĩkenda gũtũhũrĩra namba ya office ĩrĩ 0794 355 161. Nao yako data CEO ni 0713 64 22 21. Thank you so much for gũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ũmũthĩ ũyũ twĩna Prophet Peter K thĩinĩ wa tabarĩra ngĩmũnyita ũgeni tũtũrane hamwe nawe. Karibu sana. Ũratuĩka atĩ we nĩ ũkwenda kũruta nda. Ti kũruta nda. Korwo wĩna nda akũigagĩrĩra tai na kang'orang'ori. Kang'orang'ori no ndikĩra rĩu. Imwe nyona rĩngĩ ahunjia mena nda nene ũkarigwo no mathiaga fasting. Sanduka na irio nĩ ukona bishop itakigana atemete kĩrĩmba-inĩ ndore araruga rĩ ũyũ umĩte kĩrĩmba-inĩ ũyũ kweli rĩu ndĩramenya nĩ twambirie aya twambirie twĩcoire acha hizo wĩta barĩra iredi aca wĩkua thĩinĩ tũtirarenga bishop ũcio we ũkorwo na akĩrĩguo we ũkĩora mũndũ ndekinyĩte gucio nĩ mũndũ thiaga fasting gũtirĩ fasting mũndũ fasting fasting arĩa manathi mũndũ wanathi fasting fasting nĩ kũreduce ũndũ ndayo ndĩrarĩa ĩno ĩrareka kũhũa nĩki macio makorwo me mahenia nĩ kwenda henia ng'ondu atĩ nĩhingĩte ũngĩkorwo ũngĩthiĩ 40 tondũ nĩ gũthiĩ kũ 40 kana cio marakiwa 21 rĩ nĩ reduce nginya maitho magĩkwĩra mũndũ umĩte fasting inarudi ndani ndinya especially ahunjĩra makoragwo fasting nĩ mekũrĩa thĩ nĩ ũkoraga kĩrĩma-inĩ rĩu tondũ ona kanitha wake nĩ mũnini na gũtirahothwo ndarĩ na ngari cero we wĩtaraga kĩrĩma-inĩ no nginya auge mbu kĩrĩma-inĩ Ngai waigire nĩ wandiganĩria Ngai wanjĩrire ndũrĩ wanengera kaĩ gwathire atĩa acirika mahĩnjĩte kũhĩnja mahĩnjĩte kũhĩnja nyũmba ndirĩhĩte ciana iria ingatirwo thukuru gũtirĩ gĩa kũrĩa atĩ ndungata yaku ndio ndungata yaku kweli
Karutare ndogo. Ina Ngai aranegeria. Ucio nĩ mũndũ tarĩ kĩndũ, mũhunjia tarĩ kĩndũ. Mũhunjia tarĩ kĩndũ no ngina etane tondũ rĩu ngina igũrũ rĩa nyarĩ tĩrĩ ramwĩhokera indo. Ngai ndamba gũkwĩhoka Karanja. Ngai ndamba gũkwĩhoka. Atakĩamenya wĩ mũkora, atakĩmenya ka ũkĩte kũiya ũthiĩ. Rĩu mwamba nĩ karũgendo is a journey. Nĩgetha invest thĩinĩ waku. Agwĩtĩkĩrie indo wambie kũnyita indo na anjie kũhe indo nĩ andũ ndamba wamba kũingĩra wilderness. Rĩu nĩ ũraigua mũno ĩgathĩ. Nĩ hinya mũno kũrĩa atĩ sorry tu ndikũhũthĩra Bishop Tole koguo. Tũngĩhũthĩra ũguo. Tiga kũgweta mũndũ. Okay, Mighty. Nĩ hinya Mighty. Ehinge thikũ 40. Ndangĩhinga. Asa. Ida na Agethaki. V8 ndai na inya. Convoy. Na Range Rover. Ena Convoy. Muhothi taithi plus offering Sunday monera akiwa milioni ciake 20. Ndeki aguthi kula itonga thoru ari. Athi kuigata ngoma iriku na ithatu igataga ngoma thina. Twingaga thiku nyingi na kabita ke otoru ni igwitia turetia. Tari njire gakwera were gakuiga thiku 20 wa ndiro gwitia oretia i. Ni nugamera woi nyitirira ni ngogwa riu haria ndige. No riu Mighty ni ngatho. He mundu anjiria atiri you have a problem with Mighty. Ndi thina nao. Ona no hondore? No hororete. Ndi kumarunga ndira kumaiga raini-ini. Wanyita? Riu Mighty ri mathia musti ni ngatho na iwa ria ngatho tiro ria gwitia. Uranyita? Ni hari ngurani. Yes, of course. Aboto gaithie twambere. Ugire ukera kiria na kamiro miru. Gweci ni shokete gutura Karanja na ndiramenya thina wake. Oko mwire uhoro wa this design kitenge. This velvet uka blend na yellow nwanyita igakorwo guru kiratu either karatu ka black kana no ikira ka maroon. To ni andu ndia hujiri ni moyo wa design. Riu rora we urenda uikara zati na kamu. Na tono ndigithirura yari. Tendo guikara zati na kamubuto gaka. Ngai no akioneke. Ngai riu horo waku ndi mukumira mukwira nake tondu uguo ndiguo hana. Uguo ati ukira aria Ngai aenda itarite akamahingura maitho makamenya. Ngugenda njikaraga na gacanja kabuto ndirarega. No ngina ndora baragia rande bado bakaiga bati marakireka tu hihie. No matugukiona gwa gukigerera. Inde mano. Ndagithia andu aya. Bageithie. Ndamugeithia haru muriega. Andu erori a TV ya Ngugi wa Karanja MC ni ndimwendete muno ni wanyu Prophet Peter K aka Mali Safi na no mathite magitharaga na ngorora meciria ongihokaga Ngai ni akunjikaga ni ndimwendete muno na nikiondoka twaranirie nigetha Ngai akurathime na wike maundu mega kwithukira kibindi iki na cwino Ngai ni agukurathima. God bless you. Wiga ni kuri ngurani ya mahoya ma gucokia ngatho of course na mahoya ma gwitia definitely mahoya ma gucokia ma gwitia bakorwo bahara atiri tari ndege aru taberi nona we murathime na gata akagukora mundu erana ni kuga ni murathime mutakire kwiga ndwenda kunjira ati wina thina taina ni mbere ya kamera eno mundu ucio ni muhuru Ngugi uta wira kwa Rijo Maria ri na Ngugi wa YouTube ri Ngugi wa Karanja ri akiri andu ri tofauti ni andu eri ngurani iguti handu ndona wikite musibira rurigi rwa ikongo ngauga Ngai no akamuiguira tha riu ihoria mundu utai na kindu ri ni akauna makaya maingi muno tondu nikugirika aragirika ni kuharahoya uranyita no mundu murathime twambire ririku kwa twambire reke twambire riri twambirie uria bambagiriria riu mundu utai na kindu ri umenyerete indo nyingi etia mutumia agetia bebe agetia boco agetia TV gitanda ndari urakoma thi uguo athi mbere ya Ngai ona ibareke ni prolong na maita maingi muno monaga Ngai ta taraigua no nginyanirire of course ona mukairira gukandu gukigwa mundu ucio he maundu aragera baritu rondu Ngai ndoigire tutiganirie waugire we ndugatiganirie ndungata ciaku nie ndikuonaga maundu maria ndiragerera iyo ni mbara ni nginya ri ngugera ruo ruru ngutura thinika nginya ri
Nĩkũnegena aranegeria Ngai. Ũkaigua ũcio rati mahoya athire mbara. Atwarire mwene nyaga mbara. Waigire ndũgatiganĩria mũndũ no kwĩhokete handũ watiganĩria. Handũ no kamwatha ndikuonete rĩu ng'aragu ciana nĩ iria ingatirwo thukuru na ndĩ ndungata yaku gũtirĩ ũndũ nyonete mũthuri arairwo you know ũngĩkũhoyaga ngĩthia huduma ngĩthia Sirika Jumuiya. No mundu ucio nahoe tondu arauma ikinya gwa ikinya akauma yari agathirire agathi uguo hena maundu maingi arahoera nuranyita uguo no ikare ngina mathaa matano na ingi maoptaga tondu ngura de pasa ni ndire za ngarewa na ndire ki kukwira atia ndire gatuni nä gå Sirika å rä a marahona nä å kå igua mahoya marä a arahoya rä in fact most of the time kä rä a gä tå mahoya mage kå ingä å karanja nä motive na må hoere wa ihåa rä rä a å rahoya ona tabiguo ingä korwo nä ndä ra mbeca ndä ramenya wä na mbeca rä andå ngä kara jini no na cati rä ma ngiri 4 na kä ratå kä kä ngiri 5 nä ndä kå rä a å raga rä gå korwo å guo nä ndä rawä kä ra varä kamenya karanja gä te ngiri 10 wanyita werwo no tirohoro rwä rä gå kä orio ndä rangä orio na mwä rä hau ndũkũigĩrĩra roho ndikuga ndä roho wanyita å guo nä ndamenya karanja ingä må ha magana matano ndangä nyima rä u ingä å ka thaa ici ngwä re atä rä rä karanja we kwaca må ndå må ru må no ndutaga kasarani ngoka gå komå rang'ana å ndindie harä a mathaa maigana ona na we woka na ngari njå na matatå njå kire å guo na mathä na maingä wehe magana matano å kå rigwo må ndå å yå rä akaya nyingĩra atia we nä å randå gama we ndoka mũno woka ingĩ kwĩra ndĩ ũranyua bangi we nä å raguä kä ndå kä ranyua gä gathå kä nä å ragucia bangi we wanyita how we approach God you see mawa maingĩ magĩte gũcokio haha kũrĩ andũ na nĩ ũgũtũra kĩrĩma-inĩ nĩ ũgũthianga na nĩ ũgũthianga because of how you are approaching God andũ matiĩ kũ approach Ngai the first step of approaching God is worship wambe ũmũthathaiye umwire mawiko unene wake no karu wake uyu umwire Ngai nĩ wombire irĩma nĩ wombire mĩkuru ũkĩũmba njũĩ maria marĩa manene hinya waku nĩ mũnene ndũngĩringithanio na ũndũ ona ũrĩkũ hinya no ũhotithĩtwo kiugo-inĩ gĩaku we nĩwe Ngai witũ we nĩwe Ngai wa bamĩrĩ citũ nĩ twagũthathaiya nĩ nyamũrwo gĩthitũ mũnengere mũthĩgi ũyũ amũrwo no ahunjie kwacogũra inga maitho Sirika nĩ makenaga mũno kĩhingo nĩ marondo ũcio nĩ wa Ngai bangĩmenya nĩ ndũrĩka kanitha gwangĩihũrwo ũũ bangiuga haiya ũguo na tũgekaga no kahunjie kanitha ngĩrwo nyende kũmenya ũrĩa ingĩkorwo na Sirika how we approach God mũndũ ndarĩ kĩndũ nĩma na Ngai ndarĩ aramwĩhoka Ngai ndambaga gũkaga ndũkanahinwo nĩ mũndũ ndũkanahinwo nĩ mũhunjia wothe kana mũnabii wothe ndambaga gũkwĩhoka wahonoka rĩ wambaga gũtũmwo wilderness ũguo how we approach God wathi kwĩra Ngai tarathama Ngai ndarathama karanja ta rĩu ũratwĩra atĩrĩrĩ mweri 24 November twĩna mũrĩ wa family ndũngĩtwĩra maũndũ maingĩ we are focusing on the 24th November turamya kwina murio family uranyita no tu urenda camera urenda studio aruti a wira gite gya guikarira hindi tukunoga uture undu umwe ona Ngai no gwendaga Ngai ndakahora God is not dying Ngai ndarakua ona one thing at a time na he undu mwangeni ati abombuthathaiye mundu ona ukienda kindu hari nie kana ona taru kehuthire example no nĩ ngũra ona ukienda handu he muhikiri ndukiambe kumwira wi mwega you are so beautiful you are so good you are good yeye igwa ni mani ngihora ni athi kwa hiki nigetha ugucie attention ya mundu uriku ya no ndungithio approach ndungioka gwate mutiti no guo no rĩrĩa agwetwo ngũcũnga mwera eroreri andũ banyĩrĩ ndĩ mwagana mũnjia kĩmaramari gĩtoi rĩu ũgĩka atĩa rĩu na we wĩtĩtwo nĩrĩo gũtirĩ ũngĩakĩrĩta atĩa ndũĩ tũtiambaga kuona handũ angĩ twambaga kũrĩona rĩrĩo rĩtũrũgucagĩria maũndũ-inĩ no nginya wambe there is a way of approaching her ndũĩkomu atĩ ũmũnyite ũguo no nĩ ũkuona thĩna nĩ ũkũhũrwo ũkũrĩa thĩna nĩ ũkũrĩka nĩ thuraku cia maũndũ marĩa megũkora hau nĩ ũkũhũrwo ũrigĩ ũkũrĩa thomeire karati akwambũranie
wanyita no ngina mure tu chipo no mwire ona uko nduko bako mure chipo ndo kuri makiregaga hari kuri mehotaga wa mwira chipo kwaja utikiru kirubura tonge tugara buhiki bwihoti kwaja ina bia ndio kuona thida excuse me what do you mean what do you mean chips chips you take me chips chips to hell ucio ndo utwarire Dubai riu ucio ndo mwibirie ndege na rora andu ingi kwina ukunderi wa king'otore riu kwina ituba riu horo wa mbeca rora gutire how we approach our goal turari horo wa muiki no ngina umwira ati you are pretty I just love your eyes I just love your hair undu ucio no kumugucire ona heshima tutukia bako mahenia ndu tugaguthura ndu tugeka atia nema ona mwecimera we tugaguthura tugeka atia uri gikorogoco uguo guko andu maraiga nowe andu nowe we ona tuma na andu na manjira nowe uguo noguo Ngai endaga how you approach God nigetha drop tension kuri we wanyita mundu rauga atiri ngui wakara ona ithuĩ tuthiaga kuria turagathĩrĩrio of course tari ngigweta kanitha wakwa njuga ati tigana gikugi ni kimubarati kiega ndurika ya mundu turaga ni urikita kununurika ndato ici gukinyira ni oka gwakwa ndingioka but how tari ngiona ngugi ningira kigongona-ini nguoe ngutware haria mbere ngitiokire ndakuhe mundu ucio ona hindi ngi ni ageka atia ni agoka tari gwakwa ndoni rautirwo haria thutha ni munabii utindikitwo tigana ndeto icio ndio maundu maingi nake agicoka agitwe kigo kia Ngai amurathime how we approach God ngwenda gukwira ati karanja tonogira andu atuka mafundithagia ora Ngai aratuteithia mundu urauga mburi tondu kwenda mwethia mbere ya Ngai they don't ona Jesus ni ndu atiriri hoya Ngai ithe ituri iguru ritura kuniria muruthamaki waku ne uke uria wendete we uka bla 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 kuni kumuthathaiya ni kwamba kwa acknowledge you acknowledge that God is there no anyita no ru ungiri athire mwathani muthuri buriiji ciana cie cukuru Ngai mwathani iratu ngero ni njwire ni yambukire guthi sarudi na no bwarauga wandareka Ngai acokie ndanarana ya Ngai ona Ngai we manya ndangikurora ru he karanja na Efita ni utuge ni waranege noguo nake Efita haha ri ni aturia maru kauga Ngai mbura yura kana uragia mbura rio wari tuonaga mothe ona ria turahuo ni kumwathani kawi Ngai wa magikania atia guoko gwaku gwi hinya muingi muno we niwe utumaga njogu niwe wombire njogu ona gatomba karia kanini muno niwe wombire mwathani no you have just na ubi waku ni utukenagia ubi waku no amagegania wi wa magegania guku tuturaga ona ku tuikaraga niwe wombire kau kiri Ngai wa magegania atia Ngai no age guka ni guguthikiriria uyu urauga we Ngai kai wake ndigaririe ni urenda ngueri nguria thina ngina riri ukiha Ngai waigire ukarita riri nguthi ndendagia kirabu ati Ngai waga kuhotana niwe wahotwo waga kuhotanira wahotwo Ngai ndangihotwo ndakahotwo ukohotora Ngai atigwa rio Ngai Ngai wona muthuri athio menye niwe wathie umenya muthuri ona tukumanirwo au na niwe wahotwo na niwe wathie ugutunja muthuri na Ngai atigwa rio Ngai ni aingi muno matujagwo wake wa muthemba ucio wagire kugucokia acknowledge that God is there. Acknowledge the presence of God always. Wina ruo, wina keha, wina maithori, wina gucakaika, Ngai endaga guthathaiyo. Na niki atumbire tumuthathaia. Intrauga atiri, ndiretha atha aria meguthathaia na maroho. Umwire mawiko make. Ndia kumutarira niyo tondu mandiko thini wa Jeremia muga oi ngina mahatu even matuhoete. Ni amoi. Ngai karaja ni amya nirenda mbeca. Ni amya ni kurendekana mbeca tawe muri family yo ya nyoi tent iriri kari rogo ka ngiri cia turabatara mbeca ta TV cia kurani maundu of course you need money Ngai ni oi ti ndoki hura ngengere haria cia ndoki mugia he knows ona wese nema tuige wacigo tuma mahoya macoki ni sincerity umbiranu waku na Ngai ona he mandiko migia ati muhoya na muticoki tondu muhoyaga na muhoyero uria utagiriire muhoyaga na urimu no anyita riu andu ingi mirikirora maundu maundu bakwambite akiheaga Ngai andu ingi na macoka makoya mwihitwa na akakuhingia mbere ya Ngai ati ndoi hana awire ati mwathani wahe mwana na we mwana wa kahi ni ngacokia kigongona-ini riu andu ingi ndakurie mena nathiri na kwirira andu Ngai kindu atakahota kumunengera ni ngakurutira milioni 10 ka TV na ndu wambe andu gaciona nduka wi muito wa kiroho ndwatwara unadanganya you are raya na Ngai ni wa maheni tondu nderi andu atiri karanya ndithia ngimeraga Ngai ni atwithimaga Mungu anakupima uaminifu wako mwathani ungikandeithia tariu ni ndira Ngai andeithie muno Ngai ungikandeithia uhe mbeca tondu ngui ni arwamite na niri he kira intego kugwetera kira njirite Ngai angikahingia uguo muhitore tuma mahoya mahinge na ihenya muno
mahoya. You commit yourself. Commitment hiyo. Tondu hana ri atu udakuja no hana wari utai na mwana matura macio mothe. Kwa na atumia angi. Yes, there were so many barren women. No tondu ni commit na oath. Mwihitwa ni commit. Ungikaya mwana tondu ndurite medida. Ngakurera. Ugu Ngai oire na thiri iyo akihinge tondu na sincerity mundu uyu ri ugu ajira ni akandehe. Na hana ahinge muhito ucio akiongera ciana ingi. Ithano. Riu ingi haha Ngai ona ugikoguo ni arakurora kamenya we ndurika. Ukite ha nigetho tondu gutire mundu Ngai atari arathima. Mungu acaikubariki hata even one time gutire mutare warathimwa uranyita agikirwo kaundu ni Ngai akiriganirwo. Ngai bona wadathima na wira. Ni ndituragwo kukanithi gutura nyumba-ini ugika atia nyumba-ini uratura gwika atia ni utaga gicunji kia 10 ni ngehokeka aneyo K2 he kirabu gitagwo K2 nikirarugurio ni kuratura kuda Bedova kamati ya chini ni gukunina ya nyondo ya biora ya kwa baguta rĩu marathi tarĩ thambia igathambirio kũu kĩhaka gĩo Nderu ona ndeke ngwire this is ni slogan na andu ndeke ndimwire handu ndirarira ndigukwira ni habi mikaine kwa mitukani na mika na irabu riu rimwe no ndurakionera murakimurera mwana uria rwimbo rwekirwo ri tondu ni slogan ikoretwe gitire ndiri ona ndaroria tondu no ngine eke practical ukona ru wanyitwo nyoro na nduna hoyo rutha Eto ndara gutia koroko jitwa marune nyondo irero. Riu akora mundu ngira yendeka undu imoro na mundu angia kumenyera slogan. Ni ugikora handu haseke. Find yourself in trouble. Riu ri tukwa uhoro wa approach. Mahoya ma mundu uyu tari kindu ri. Ni gutetia Ngai kugiriria. Na nderi andu atiri karanja tondu baruge tukama our show is educative. Tiga kuga kuri mundu thia karanja mahoya tondu ama pastor ngura ndi muhunjia ya ta pastor nduranyitana mundu ubatirire afathaini wa ritu ra Jesu Kristo oka mbere yaku Ngai tu oi esi ti uri ararira ati niguo Ngai ekuga oza noise Reidegere kerere mbere za Mungu. Compose yourself. Ndugithie kwiruta kurira ati wahe opportunity ya ucenjagie tune icio ciothe ati wahe opportunity ya guthie kuona president wakinya hari o mwire your excellency urire ukweherio ni thigari ndio kweherio tondu gutiki ndurakiuga wa grant to approach the throne of mercy handu ire Ngai na nderia Ngai atia kuguthuka muno kana kwanirira kwa mahoya waniriire tiko gutina thina na aria managirira tutina thina na aria managirira nyanagirira no ndirakiendera tondu rirake anga noguo ndagikurire ngehoya ndwanyita riu ri Ngai ri Ngai we ni roho Ngai we ni roho ndwanyita uguo ona ukimwa approach na mya kiria kia kurehe ndwanyita riu ri ukuhoya mahoya maria ukuhoya ri muhoya tatia kwa Ngai tarathama umwitagi indo 500 ngari V8 nyumba ya ngorofa urenda ki hoya kindu kimwe kia hingio ri witie kiu kingi ndwanyita ugu horia mundu uyu ri andu ingi maraga kuingira tondu ndarahota ku approach Ngai aingira ndagika igiri ndanathathaia Ngai ona kiherete mehia aingira Mwathani Jehova Ngai ndoka mbere yaku Ngai witu last month wanjirire ukinjirira ni ngayo promotion iragethire na wairimo dinamiona Mwathani wahenirie ni wahe nduri Ngai wakiherithanio ni uherithitie ukaherithia Ngai witu no ndiro ndunguga ni ngukiririria na ndio wairimo ti muhonoku airwo gitekiura ti muhonoku na ndi ndurangira present worship nduraga nduta ngina taithi na kurugama na wira Ngai na kuria ngina nyumba yaku wanyita yani ukarageria Ngai athire kerere mbere za Mungu wanyita atatire agateta mateto linafanya mambo inakuwa ngumu na ukamarikana kamera sine cia Israeli hire mareheirwo nyoka ni kunegena manegenete na nyoka yari uke mahonokie tondu kwera gwati uracoka gicangukiwe murwaru no kuona hona baugire Istia cia gwa Farao ici Ngai araturehe ugu haria mundu ure ni akugirika na harenda era kubundithia na ni atumia ni mari kiundu ki muno
ati pour your spirit before God ni wakiuga mbu to nginya to no auga mbu mathaa meriri woiga atia ikabongia kwa ithe ituri iguru our father it will help kana ukiuga ruthario ule rukiugagwo no wathi kuga uthire kuga mbu no ngai ataki na thina na kwa ngai tikutina hia no nyita no ihora mundu uhingirio maundu ni ngai agekirwo maundu tari hora kuno rikoro na ngurani muno twiga atiriri abo thathaie mwathani muthathaie no abo wa muthathaie no wa muthathaie no wa muthathaie waingira ri wamba gwitheria karanja baba ninatubu dhambi na makosa mehia mako na karanja ni mwaganu muno nionaga maundu maingi muno ora tu gucindi nona maitho make ni ururire guku muno na maitho niki ngoragwo ngiona ndumere nirio hare Jesu ndene aneke ore kwenda radie nire tore Jesu kandi turaugwa ki ha ngai abeyo kana ngoro yako riu ri the first thing when you enter the presence ya ngai yoka before you draw the presence you repent first mwanza ndoka mbere yaku theria meciria makwa na ngoro yakwa na kuria na meitho thambia muonere wakwa muigwire wakwa mikire yakwa takaza kujitakaza mbere za Bwana ndungithiwititie riu wakati wa repentire wamba kuhera ri wahera menya maku mothe ri na wetheria ri iguru rikahinguka mbingu inakuwa wazi wanyita iguru rikahinguka yahinguka ri now you can tell God riu ni kumera mwathani umwere you worship ukamworship ukamuthathaia na ni mucokerie ngatho ngai ni wa ndutite wira ni wa uhete wira mwathani kuria muthuri uyu nae ko ni aranyua ngai ni uhete muthuri to provideagira he pay our bills ndagucokeria ono ngone ngerete ruo ruinukaga uyu wako ni inuka ono nduka thaki mundu ucio wahirire ihu na kindiga ngai atisi ni andigeire mwana na mwana ndi no mutono ndagi conceive kwina andu matari na ciana nwanyita thank God ukamucokeria ntondo wa maria marawaki wamucokeria ngatho ri hari ukirikireria ri nuri murati mwathani aturi ndungata yaku na niwe ni ngwendete mwathani ri ndakuhoya we school fees andu mati ndigaconoke to ni ngutungatagira ngai ndangĩakuigire mundu ucio no maya mabara boxing mathie kurwangira na muraika mathire funjo ukiririkanagia kai mabonje maria mothe mageca maria mothe akugerithithi we ni wona kabe ngai utiganagiria andu ake riu wi ni wandiganiria na riu atubia ni mariraga umenya ni ararira na ena ngina kibira riu umenya ona mwathani ona akia kurora yemba twindi kimira kiumire kundu nderwo kamire kiumire gukimira uraire funjo guo acha funjo ngai ni is a merciful God ni mwingi wa rehema na ni akwendete oguo hana na maundu macio mothe uragerera twe mundu anjiria atiri ni ndigucoka kuhoya ringi na ndikahoya ringi the more ndirahoya noguo maundu marathuka the more ndirehinga na gucaria uthio wa ngai noguo maundu marathuka Wanyita ndiramura atiri at the right time God will make things happen wanyita koguo twa follow the right channel to uhoro ucio wa ku approach ngai atatusikia gugitũigua taru moi ri ithe tuwe matiaruka mabara-ini kauga mtukufu moi kimaziwani ya Nyayo maikite macia guku magika kidori ugu ndakiga tawara moi na maziwani ya Nyayo tawara Kenya wonaga moi ekatĩa wa kiria nyamũ itagwo ĩno igũrũ itagwo atĩa oria itagwo sunroof iyo ngwĩciria nĩguo ĩtagwo tũtikinyĩte hau no nĩ tũrĩ gĩkinya nĩ wega nĩho tũrorete kuona rĩu mũkebe ndũraragamba bara haleluya amen rĩu aingĩraga hau akaruta mbeca agaikĩria atumia acio nĩkĩ to nĩ mamũthathaia ũngĩthathaia mũnene wa nene niwe mwene indo ciothe his etagwo omnipresence ekundu guo hindi imwe ihinda rimwe to ni ngai irio cia ngai ni githathaio ngai ndari kindu kingi rabatara kuma kuri karanja na ni njiraga no kiona ni kanitha gakwa ni ngete kugoca muno na guthathaia ngai ni ungikora ngithathaia ngomaga thi I love gagwa jaini ciake ngakoma thi flat ngariganirwo kandi na mbeca kandi na mathiri nyambe rute igongona inde mundu aruta igongona wagire kuruta igongona rimwe na ikinyaniru wanyita ungimurati tuturie maruto we ukora andu aturie thi ikara yasirika kama yo ciara karire ngai akauga ni ndurie maru hau na gacire ngai tiga kanenda ko ndingeturia
Riu ararora mĩrimũ yake pressure. Riu ngoma nake areka maũndũ macio. Ati wewe ũturie maũndũ ũngĩturia. Ũtoe ati kana no ũturie ũkĩra wĩ mũhonu. Riu aingĩ mamba ngoma arehaga flashback akũria atĩrĩ no andũ rĩta nyũmba tia gũturia maruba. Muthura kuria athire aroiro kwanza nĩ mũtumia akanitha ĩmwe na ũrĩa tiga gũturia maruba cio. Ngoro ngombaga kũgithĩria ngoro ndũkũ. Twajita. Riu Ngai rĩ wana ahota kũmũ approach rĩ he will do it for you. Riu arĩa mũndũ nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩndũ. Riu nĩ mũndũ mũrathime nĩkĩo ũkoraga there is more of worship. Mũndũ mũrathime. Kambuni na ithano mwathani ndagũthathaiya. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ aruti arĩa ũhete wĩra. Ndagũcokeria ngatho matiranjia. Na arĩa manjiyĩte Ngai nĩ ũrekete ndikahare. No ũtũmĩte ndiharĩte ndagũcokeria ngatho nĩ ũranyongeria ngari igĩrĩ na ithano. Thank you are God. Oh Lord. What can I offer to you? No na nyona ona wandu arĩa rathime nĩ wega mũno. Ũngĩhota ku eliminate andũ arĩa marahoya mũno na kĩgiri ta hena rũgano rũhena gũrokerwo atĩrĩrĩ atĩ gĩtonga kĩmwe rĩ nĩ gĩathire kĩrĩma-inĩ. Gĩathi kĩrĩma-inĩ I'm preaching athire rĩ ndĩkengwĩrwo nderwo. Werwo atĩa? Ngai nĩ gũkũrathima Karanja. Ũngĩrũgama thĩinĩ wa njĩra cia Ngai ta Jehovah Nation ya gũkũrathima mwana. Ndũgũthiĩ araihu. Amen. Rĩu rĩ gĩtonga kĩrahoya mwathani ndagũthaitha ũhe bilioni ĩmwe tondũ na project thirĩ nacio. Na hau kando hena mũriga mwathani nĩ gũkua nĩ ng'aragu ndĩra mwathani wa ciringi 5,000 nĩ gũkua. Gĩtonga kĩu gĩkĩigua inegene rĩngĩ mũno. Ikiuta 5,000 kĩmwĩra ke. Ekeheria mũndũ jamu-inĩ. Nĩ wega kwĩrwo na andũ nĩ nyuĩ ĩkorwo Ngai nĩ mũrathimĩte rĩ. Angĩkorwo hena mũndũ ũngĩheria jamu-inĩ ũgiragia mahoya maku ma bilioni 1 mathikĩrĩrio. Mweherie. Riu ndarugama harĩa stage gĩetera matatũ yũre na nĩguo gũkũ mũranga gwĩkũra ndũngĩ ngari ndũrehe mwezi aga nayo mũndũ jamu nĩgetha nake gũkona kĩndũ gĩa kũrũgamia mbere ya Ngai ngari rĩu kwĩna ithano ha aigĩte ena eno ekĩra ũrĩa ngui ihana na nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ ona mandĩko maraiga atĩa waheo ngui igĩrĩ ũheane ĩmwe wĩna rici na kwĩna andũ angĩ maragũkaĩra hau mena thĩna na ndũngĩigua tho mateithie meherie jamu-inĩ ona gĩa kũrĩa ũngĩigua Karanja nĩ mũndũ ũraigua arahoya gĩa kũrĩa ndũrabatara kuga atĩrĩ baba mbariki ona kwĩ mahonani na njĩragwo ndĩratakia hunjia ndikorwo ngĩatakia hunjia nĩ kũrĩ huduma Karanja tondũ ndĩ mũhuduma mimi ni mtumishi wa Mungu ũgũkĩrora mũtumia ũguo karorwo ũyũ ndarabatara kũhoerwo nĩ irio arenda mokaga ngamahe mbeca ngamwĩra ruga nake na meko kana ruga nake meko ina mwaki ke mũtu kiro 2 muri ũmũthĩ na rũciũ noke Ngai nĩ egũka kũu kũngĩ hau ndarabatara kũmwĩra raka city atiagwage hau nji ũragũithia mũndũ mũhutu wamũgũithia ndekũrĩka mbaru ũigwe karagacu tondũ mbaru ihana irũgamĩte ũũ ũcio ũrabatara mũhe ũbora kĩthĩ ti gũcũngara cũngĩithia ti waganu araire agĩka kara nĩ ũkwenda gũthaithĩrwo Ngai nĩ mũndũ wĩiguĩte kari witũ nĩ ũgũtoria agara biũ we mũrigicĩrie Igwera mwanake agĩkomba thaa ici ũrĩ ũndũ araithia agĩka na yũkĩheria nĩ ũtungata ũragĩtũma acũnge atĩ nĩ arahera kanitha nĩ ingĩcũnga na ire ingĩhoya mahoya ma kanitha arĩ andũ araire no Ngai nĩ egũkĩmwĩka wega nĩ ekũmũteithia nĩ ũgũtorio na ithuĩ twarĩ o hau you know Ajita people should know how to approach God he is approachable taru no nyenda gukura kure majira ndira kura gwa Karanja ndonekaga ona thimu ndoyaga no Ajita no Ngai ni approachable Ngai eho we nake kila mahali 24/7 not the way of approaching God no Ajita na Ngai ni ndagakwirwo kindu ndugathie uguo ndi ukuge kindu gigutuma taru ngikorwo Ngai e murakaru Karanja ri Ngai ni Ngai utagirwo magongona gongona ria ĩtagwo igongona rĩa connection ya Ngai Daudi onehia ri auga atĩ mwathani ndiye ndirakomerera mũtumia no ndakũrehera ndegwa mũgwanja ici ndegwa mũgwanja ici mwathani na ndegwa mũgwanja na ndũrũme mũgwanja agacithĩnja rĩu mũkiuga Daudi nĩ agũkua Daudi nĩ agũthira korogocora igongona rĩake rĩkinyirie Ngai tene tũraiguana no andũ aingĩ mendaga gũthiĩ mbere ya Ngai o ũguo ũhurũkĩte o ũguo burerete Wajita na ikono kwa sustain grace yo bina ona Karanja wirutagire magongona koga tarugo for instance heane muhano kwa andũ matari maera wa prophet Peter K Karanja no agena project ya nyumba ndĩ hamwe mbeca iria wahoya cia nĩrakĩra andũ nyumba rĩ gwathio gwa andũ ndwĩti
nyumba iria wanaka I'm very sure tondu ndindira ndakorwo ati ngakwire can you account of these houses wanyita ugeka nyumba ugakora andu ni mara kurutana gatiriti ni gakinya mwiso nyumba ona ndina rangi nducoka muko wa no nginya urute mbeca urikiririe tondu riri wagaconoka kurikia ri bakoriga akiambirire manyumba mana aikora kuri muthenya ukoro weta na kuiguagira ndio ndikuhuragira ngina thimu ni muthenya wa finishing ni borito budo kwanza igogora rikiro katara ucio no nginya tondu hera heba hera pie kwera barenda betu public address kuri mituri endekana iguko wende ona gukurira thimu mundu ingi makuragira hindi iyo wakura ti kwenda ndunginyitwo kunyita atia ona tiga kunyiteka ndangikinyiteka you see riu ni igongona na magongona kira meka karanja ritigane hara uja tukaguruka ni turanyitwo ni ngoma cia kuguruka ri igongona ni tetagira mundu karanja igongona riu mutumia uranjirie ero ni ngai na ihenya muno ndera ngai ni wega no rikatu gwetia mugeka twetagirio haha ndaitia inde ikinyu ria ngai na mundu makija atiri ngari cio mwete na karanja hau ndero ni ngai mutigacoke gucitia mutigiro mukuona ngebura na ate ongi tia kunyururia prophet Peter Kendero ni ngai mutikuona ngari icio ne matu cia cionire ngemuria Gypsum nderwo ndugetie ngirenga thimu mugeka nderwo ko nuri maturi uigura ngai arakwariria ni ndungata ya ngai UK ni ndiuka ni ndungata no ru ndo tari kuniatangia ni atangi pothari akiuga ni ndi Jehova ngai indara kora kinya ni kama undu ki ndakoro wa 3 days ago mutumia anjiria atiriri ndikumugweta gwe ndikamugwete anjiria atiriri no rira mwetagia miaka ndamurora goguo ngarigo ni yake mige kurete uria uracangira ngai ki we ura campaign na ngai niki why campaigning for God na ngai ni ekurutura wira wake ndamara wera watani ngai aranjira ria gwikira mugeko ucio wothe ataeka kwa hiyo madhabahu the best carpet ucio ni mundu ni akona ngai no angi akimenyeire kwa kondo igite no ngina ingĩiguire nigetha umenye angiamenyire kondo aririe aranjirire gwikira mugeko ucio na ndekora guteithio riu ngwenda kuga atiriri waiting on God na andu mamenye ku approach ngai na nginya gukania undu wa thike ngai nĩendete mundu mwathiki that is point number 2 ngai nĩendete mundu mwathiki ngai karanja gukania tiga wachaijia tembea hivi utaona Mungu no nginya wone ngai manyita riu ri andu aingi maraga kwamukira hinya wangi kana kwamukira kirathimo kia ngai ni tondu one thing maihurite guteta thiini wao anungudi onda thikagiriria ona ndare areka ngai arie aragie negenegene point number 3 competition ndenda ngai andathime na parado jigana na niguthiri jigana na karanja kana thire for nene kugocia ritwa ria ngai you are fighting blessings tisia kugocia ritwa ria ngai nigetha andu makuone igatuika murigo hari we na gatuika bara hari we tondu manite na ngai we wagia ngai wathumbura ngai wagweterera ngai wakati wa Mungu ikifika atakupatia hiyo wote cost timing wina competition mwathani hekina kakara yani mutengeranio na ndu uko ngai ndona ndukana makio karanja ati mundu na thiri kana ki mathia makendi indo ciao ngari yo ina thiri we nawe ri ni ukirara toro mwe mukara ti are muonaga gathimu titi ukona miarira mukwaragia ni cenjirie tondu hekaru ni ndari arariha na ne mamuhurira ngari boka kuoya ngari oragerio hau akagwa eno ri mana kaundu no ni ngukihuthire wengi agitia kaumba wanyita ndweterera inda ria ngai waiting on ni ndana fundare ndogora gweterera ngai eterera ngai mweterere ngai eroreria itu na ngai ni undu ucio urenda urugamite mbere yaku atakutimizia na atakutendea tondu ngai ti muria nguru and he is not a respecter of any person inda ria ngai ria kinya karanja auge ni gukurathima auge ndukaria thina ringi we ngai auge tigana fi guku turathaga maheni ngai auge ndukaria thina we aige ndukaria thina karanja those time was struggling with rent ni urona ha prophet Peter kwa kinya mshomari go na tibesa nyingi ngiri mugwanja gastrago na kanitha ngina njike cia mana mundu kanitha-ini na magic ngocirire kwera ngiri 10 ikandera ngiri 3 watu gore na thina tondu ndi thina wa wilderness na ngirenda agererie kunigetha akandua kiu anduite muthenya wa muthi rimwe ni ngindira maithori karanja ngarira muno ndamenya uria ngai e mwega
I don't struggle with rent anymore. Ndira struggle na rent. No urakora no urona handu urathie. Ona ko ndina maundu macio andu mangiriria moneri. Ndi handu ndi karevo kana. Gwitu maundu ingirahira. Riu nduhoyaga irio. No I don't. Riu nduhoyaga rent. Taru ndi acirika akwa ri. Na Ngai arathime acirika nguga. Ngai aromurathima ma. Ndoya moko na iguru ta munabii na ndungata Ngai. Mungu abariki hawa. Maundu maingi njikagirwo hana ti kanitha gwako. Andu no toi. Andu itoi Karanja. They pay my rent. They pay my bills. Ungiaka kwira this TRM when shop ni nguriha. Ona tia sirika. Tondu Ngai atucira twake. Ngai ni ari tucira twake. To nginya gere njira ire uramuciria ni akagerera. Ura mu expect ko okagira no anyita. Riu kora no meterere Ngai. Na indo Ngai yakinya. Na nikio ni ndienda wika sarakasi. Sitaki kufanya sarakasi tondu kimara mari Ngai no ari kiherithia no anyita. Mahoya mari hoete. Tuingi wathi kutuma mahoya mahinge. Ni kuri mundu ona no hinge thiku imwe aigua mahoya make na ni kuri ukuhoya thiku nyingi na mahoya make magakinya. There is an account of every single prayer uhoyaga na gutiri dustbin ya mahoya. Ikifika wakati wa Mungu atakutendea. Ida gitete hoete ngina nguo tiko kumaranyona na ici na twite heto shati aka ni kamiso niwe twanyita na turahoyaga nguo ndihoyaga nguo nduhoyaga nguo be grateful ati ono kinegenagia Ngai ni ona kundu akurutite kidogo kwa hiyo kitu amekupatia ndio utangiheire irio riu ni weheaga irio ndio wari na nda riu turaga na nda ndio taru ndio twamwenjithagia tutimwenjithagia shindwe you know you can see the progress atiriri onago mawega ugatara mawega no kwinago mauru Taru ri to gucokia ngatho ri de mafundithi hanini ri gucokia ngatho nikio ni Ngai akuhete ri kuhingura murango wa a bigger blessings. Mwana ndagucokeria ngatho ni kana kamwe agukuongera kangi. Ndagucokeria ngatho Ngai ni kawira kadari 5,000 ekwe wa 10,000. Gucokia ngatho Thanksgiving opens heaven for you. Gucokia ngatho kuhingura mirango. Sadaka shukrani na nia maana kuliko sadaka zile zingine zote. Igongona ria ngatho nirikenagia Ngai gukira magongona ma njino na maria mangi muno. We mundu wi ngoro njega. Taru ungihe kindu ri rucio ningi njage gukwa gucokia ngatho ni ukahe ringi. Ukahe hindi ingi ona Ngai no kuo. Araika gukora thuri 28 na araika matuini. Ona araika ni matwaraga cira kwa Ngai Karanja. Akora atiri Karanja urari haha. Iyo ni nyumba ya renda twakwaire milioni 1 na akire nyumba igana rimwe. Icio ingi ukihora wa dina. Araika kirathimo kera kire magatwara cira kwa Ngai utimwihokeku. Tigana inake. Iguru rikahiguka rikarona guku. Anyita. No ni kuri kwi mihothi tatu. Muhothi agoro na mecira indo ciaku yendeire. No ngina wiyendere giving. Andu ingi ha matirike kia giving. Ni show off. Na kyo gata ndagatha ni kwa ngwa Karanja ndagatha andu mamenye iyo na hena murugi kwa kindu ige no koiga ona ndana kyo indo na mundu agathie guganirire no wanirire wikata ni ngoro yake no ngwa arenda matuine kodi yake ndina ihuri giving mariko guku kwa heana guku tikoiga ona hena thini wa mathaitha tuigaga atiri tiga gwika ciiko cia tha mbere ya andu nigetha muono already murikitie kwigira na mushara ikaga maundu nigetha Ngai agocwo tari andu ni marahitie Karanja na as long as I'll be coming to this page I'll be telling people the truth tari kuri andu maheanaga indo na ringi Ngai ndekwenda indo icio cianiko wakora taru TV taru ikaga andu at least itwangi nirigocagwo no ni kuri andu mekaga intention nigetha eonanie nanyita ndareka ati nditwaragi rigocwo ageka karutaki ageka katuma undu nigetha onwo na akaruga ma front line nigetha oneke niwe ura control ni maundu macio mothe ni ndekire Ngai ndataraga kiu gikirathimo ni ku disconnect na tondu kwenda gukuonwo ithe ndwakionwo niki kingi urenda akemotha ndegukumia kirathimo thutha hata fuata baraka yako hata kirathimo itu kuma thutha to kirathimo gikire gikume thutha weka wega wega ucio ukume thutha manyita Ngai nake araika Ngai nao marehe kirathimo gikume thutha ukitendea mtu mazuri manyita riu guo korwo no mamenye how to approach God Ngai ni na ngwira andu handa and he is approachable ngwira andu like now also ima TikTok kamera Ngai ri Ngai tike faiko na tike raiko kiria awira gwate era ndu tugukorora toka Ngai God is so just Karanja so just
no ndwire cira one Prophet Peter taru ni njira nduka meratire ni ri jikara muturira wako na kiandu manyendete ti ati kiri ndi maheaga onake jikaraga ni muturira wakwa riu mundu ngiarauga atiri ati ni Prophet ri kuikira kinyatha ati angiana thatu tatu ndekire ndi mwanake no anyita maundu mara twacoraga turi anake ugecora spider ugecora ki anyita riga andu mone wi ninja riu ari ninja ni ndakiri ninja riu riki bari ninja tondu uragikoka na kiuga kuri andu uragikua ukwa gwitwo ninja ni gwitwo ninja riu retagwo ninja twanyita riu ire macio twacoraga na baya ri marenda ndikiruta kire makiu ugwika atia na kiho na ndarekeirwo meia kalivari ugacora na baya ugacora muruthi ugacora uguo ugacora ugucoka ire macio ciruti ate muti ndu guciruta riu ri ndutie kutia kiara-ini kia mundu turi au kiara-ini na Ngai ni amurutire kuu ndamera God is so approachable Ngai wa muthaitha no muhoe na roho atakupea roho yake ndamera atiri ta tuthi kwa Ngai tuone no kuigua mbere to ni njura Ngai agutagio na njura how to reach God tia usiende na kiburi mbere za Bwana no tia ndungitira God loves humility but he ran away from pride Ngai ndaga ndora marenyia na kwenyenderia ati andu mamenye tofauti ya kwenyihia na hypocrisy to ni hanaine ta igikororo uri hata ukara mundu akarete ugo kwa Ngai maguge ni mwithia na ninga tofauti ya humility na hypocrisy riu andu ingi mena hypocrisy ugeciria ni humility wonage to ni acoke tumugonda thutha ati ugeciria ati ni humility kwa ndio rukungu bake uthigitha andu ingi bara kondo ndu babagiria na humility yambagia na humility no riu nduramenya no ni hypocrisy no anyita riu kwa andu mamenye tofauti ya indo icio cieri andu no makorwo mateithikite muno na namba nene ngina nyumba-ini ya Ngai maihurite hypocrisy ona ndaenda kwaria kirite uzegete no na yakwa atuire kwa nabii ngina kwaganga ona ndai na mithaiga hau kanitha no urauga ui matimwaria Ngai muingi ko ne aganga kaburi imejaa hapa ya mambo you see no humility ni ifuatagwo ni gikeno mundu ucio kona ena thayu there is peace humility mundu no hinganie ni menyaga ni ukumenya miguthambia kurora na maitho ni megukura mundu ena humility no uhinga ona ora twist maitho ni ukumenya ti humility ni hypocrisy ni kuri hinga njuru ona ndagikwira ni atia ona ingigwa tekaraja arenda kura wakura ati ndugere bare ona ni tuthie enda ukue tondu ni uhinga ni ngomba kuingira haha uguo ngomba kuingira haha tondu enda kuria ingira hau ari nyama ukoro oragwo ukoro waninwo wangeo tumuthi twari uhoro wa know how to approach God na gitio yes menya kwa approach Ngai tiga inegene wacha makerere mingi ndugu wamera ndakena wacha makerere mingi no tie gwitia indo nyingi Ngai tarathama itia everything at a time ona kawereze gwiru na indaria nyaguo witie school fees yone kanari wambe ucokie ngatho andu ingi gukumena mathite kuigwa ndimagwa anga imefungika na anga imefungika kwa nini sababu hukurudisha shukrani iguru rigakira tondu acokirie nga no wathira America we UK we Germany we London we Britain no wacokirie ngatho wakinya bururi ucio no wacokirie ngatho na niguo aturagwo thithia Ngai akuhe visa aturite milimani na kwa ombezi lakini akutoa sadaka shukrani ona ingikara jamati utataithia haha na ndindi yamera mae sande meraga pelekea mchungaji wako kule uli mujura mahoire nake ugithia Amerika na kule athire kana kuuri so twara onoko ni gatho riki twarira father toa kitu kwa hiyo kanisa huyo ndio mchungaji wako andu ingi na taithi matirutaga uguo anyita wakora maundu mama ingikite atia no ru wamera horo ataithi magwa ati Makenzi ni arariukire manene kwina Makenzi twitagwo Makenzi wewe Makenzi ya gukania muno ndi Makenzi ndiko gatika Makenzi tigo baragigwita riu acio bagia Makenzi akiari ngo maji tagwo TikTok gamba ngamehoria ndio maguhunjitie ma ngithio maga kwa mundu iga ndoka kwa Makenzi uragithoma ro Makenzi part 2 you have to ignore some things gwatanira mundu na Ngai mundu amenye no how to approach no wega kwira andu atiri Ngai akurathima ri be a blessing to mundu ungi be a blessing to someone to nginya uri no hune no wethe mwana wa muthini uthomithie tari ukarajai tira approach December we'll have a family day Murio family conference we are not blessed equally
Kwe mundu rathimetwo no ahote kwa afford ta mberu ikana rimwe cia mutu auge atiri I want to become a blessing to someone kweli ugerero no tware mutio kwanyu ugutwara ku gwitu ni Kimende ti Murang'a aca aya Ngai ni agwika wega you be a blessing to someone imagine mundu akiria irio ni tondu waku ona Ngai ni wage kukurathima seriously no ngina angikurathima lazima akubariki kae Ngai agikura yani fair atia ati andu angi mari thiguku na makene na manyue ni tondu waku na Ngai agutigira uguo ningire kia December you have made me ndirikane twahena mitu December January ukiongerera rent ndari ya 10,000 kanitha ikiongerereka 15,000 and my church is not that strong ndarikanie Ngai horo wa mitu ro ndiatwaria mitu Nyahururu ndio Ngai mathani I supported kioneki kiangu gitwara mitu bado ciganona almost 10 bundles ino ni nyumba ya Ngai tukuta kubisha kuria kanitha mundu adeire nyumba adeire kanitha adeire 4 months milioni 60,000 na kija icio tukari na ndukagure thuti ni nyuri nende thuti hivi account ni ya kanitha so nduri hiko ungikeka karanja Ngai age gucoka Ngai age gukuria ti mwaganu God pays ona ciro wajipigire Ngai uyu ti mwaganu God pays karanja ndekwaga ukaunde gwikira unoko wahanda mbeca tongino gethe mbeca kuna kitu no akweherera ngina mirimu kana ngari te Ngai akurathima na ndikana ni accident tono yakumagaria kigo kia Ngai God is so just he's so just the tukirikireria ri andu mamenya ku approach Ngai just approach God mweri 24 ni hakuhi na twina the Morio Family Conference yes na ni muthenya munene muno bitwa mwako ni twakite nyumba nyingi muno ni tunda kwira Ngai ni wega na we are requesting andura mangenda kurugama na ithui take gutini hanini tondu nini ndiarata mamenyeire guku gwaku ti andu atwathomete nao he muthuri anjirie ndoka ngwire aranjira ndoka ti tukuyonania leo na I know he's genuine tondu akirugamite nani muno etagwo Mr. Geshiri from US aranjiria ati I'll support Ngugi na ongerea to Mr. Guy they love you and they love your work wow thank you I appreciate Mr. Geshiri and Mr. Guy ni arata kwa muno manyerete muno mamba bakajira Ngugi hau gabe tukara nake twereraga ribwe you see akajira ati murio day mweri 24 ni magago support thank you so expect anything from them and they are so thank you and God bless you so much I know Ngai amurathime namwe wiro no ti muhuthu na ongi Sara tuteithagia Sara from US kina Mwaura we need your support if you love our work I kono kenagio ni natwikaga ni ukenagio ni mawira mara turutaga support us twikie mbere wiki like tugatire karanja we hero butena ate muthia niguo kioto gikarugama atheru turiukio tumbo mwiri waro tuinuke kwa baba tukahuruke riu muthia wa maundu mothe ri ya bina jani riu gukuthi ni kuonekete aira aria mekumbura ati Jesu ni mwathani auria Peturu oimburaga ciana cia Ngai thiaga imwe na ugi ondu ni kuria ingi marumirire gikundi makiugaga ni watho marumirire twakinya haria mwathani ahuragirwo tukiruta wuira wa uria mundu etikitie aingi makaragia ndeto cia tuhu ndukanarie ndo cia tuhu tondu muthia no tukarigwo kihoto no gikaruga makaranja ndakuga atiriri mweri 24 because of our viewers no ni makwendete and they love our show manyita aingi twana mahonia ngoro angi mana kona stress makagia na kirigiriro okagatheka gakena let us support this man he have been a blessing to many wewe Kenya wewe Naikuru we Mombasa we Nyeri we America we UK we Britain we ko let's support this vision angikaruga mari ngoro yake kene atwa uria na mukenia ri riturage no rikago sure wa 10,000 wa 100 anything that we would want to support him na bake hau ni agukena na ngoro yake ne tukahoya muthenya ucio no kareka thio me muthenya ucio na njoe raini wa ngiria ngeka drama wambirithio uyu nigetha tumenye niki aracunga cuindi twetie raini aca ndukambe gwitia thaici tondu cuno ithire so
mweri 24 mweri 24 ndiri kunene give them a reminder mweri 24 ndiri kunene it's not very far mundu ngenda gutwara namba yakwa haha tuna namba ya TV jeru this is number for TV 0794 308 645 0794 na ihenya 0794-308-645 nä andä kagwo haha nä kahari na gaikara hau å guo må thenya å cio tå gakorwo twä na andå tå getha andå arä a andå tå kahe mä tu no nyende tå he atumia akå rå mä rä ngä ti andå akå rå so if you can support us in no way aiko nä å kenagio nä ithu if you love us and nä å kenagio nä wä ra tå rutaga ni indo ciothe iria må gatå he nä tå gakena må no tondå it will be a big day nä må thenya wa kä rathi nä tå kera Ngai nä wega wanyita na rä u tondå andå aya nä ega na I'm very sure tondå ndungata Ngai na ndingĩaria matũhũhũ you will see the hand of God nĩ tũkona Ngai you will see the hand of God nĩgetha tũkĩrũgia mwaka rĩ no kĩra Ngai nĩ nyonete gũkũ Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũhoera na tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai no ekuonekana nĩ tũgwetha fasting ya thikũ ithatũ nawe twĩhinge twĩhingĩre mũrĩo nona nĩ amĩinamia ndĩkonekane ndĩrehingĩte thikũ 40 gũtirĩ but anyway thank you ndũgĩtũtigĩre kĩrathimo no mũrahunjia kũrĩa no tũrahunjia kũrĩa Ruiru na Naikuru I've seen the hand of God andũ yakwa nĩ marũgamaga nawe ndeno ikiumite nĩ kĩrĩa iruka kana ndĩra nĩ tondũ marakia tu irio ngakĩigua wega nĩ mandoraga niĩ ndiagĩte andũ mandoraga na ndingĩhenania tondũ Ngai nĩ mũira wa ũhoro ũcio rĩu mathiĩ na mbere na kũrũgama na niĩ matikae kũrũgama na ndungata ĩno mũrũgame nayo ta meretwo nĩ makuiguĩte mũrũgame na ndungata ĩno mũno ndĩkanerire kwaga gũtungata mandũmĩre kĩ mbia kaĩ ũkwenda cigana kama tangĩndũmĩra mirioni ta 2 ũguo ngona gĩa kũhe ngũgĩma na ngũre gathuti na karatũ ngũre karatũ ũguo karangi tondũ abangĩte gũkanjonorithia ngũre gathuti ngũre karatũ njĩke tũmaũndũ ũguo anyway Ngai nĩ ekuonekana Ngai nĩ ekũmarathima na ndĩmendete because they support us mũndũ ngenda gũkwarĩria ngĩkwenda njĩra ĩrĩkũ nĩ namba ya thimũ 0723 661 745 iyo niyo ya M-Pesa na no ngĩhũre nĩ ũkũnyita na nĩ moĩ mandũmĩra kĩndũ ndĩmeraga niĩ ndirĩ na mũndũ andũmĩre kĩndũ ndakarega kũmũhoya ndĩmahoyagĩra nga speak blessings tondũ mũndũ ũcio nĩ ena andũ ao na tikuga atĩ na mũndũ ndaheanaga nĩ tondũ ena cio mũndũ aheanaga nĩ tondũ ngoro yake ĩna wendi wa kũheana exactly so na tũrĩ na kanitha kũrĩa Naikuru kũrĩa gwĩtagwo Solai kũrĩa ndemu ya Patel yatukire hau na kanitha wa wĩ rungu rwa Connect Christ Impact ũhunjagio nĩ Pastor Kiama na Pastor Veronica harĩa Wanyororobi harĩa ngari garũkagĩra hena Reverend Jane nĩ atungataga wathiĩ hau nĩ gũtungatwo kũrĩa Naikuru Mother Church hena Pastor Jaya na Pastor Ann matungataga ũkĩingĩra Game Park na kanitha Christ Impact wĩ hau gũkũ Ruiru nĩ tũrĩ na kanitha na tũrĩ na kĩgongona ya Christ Impact woya ngari cia kuma Ruiru gathi ngari cia Prisons ugacukira stage itagwo Majiko ukaingĩra left kanitha wa mbere munene wa Christ Impact wĩkũ gũkũ most of the Sundays ngoragwo gũkũ Ruiru tukorwo na ibada igĩrĩ ya mbere yambagia thaa 3 ikareka thaa 4:30 ĩwe ĩngĩ thaa 4:30 ikareka thaa 8 tu thaa 9 woka nĩ gũtuĩkaga kũrathimwo na nĩ gũtuĩkaga gwĩkwega ndũkona huduma gũkũ Ruiru Tuesday woka nĩ gũtuĩkaga gũtungatwo namba yakwa nĩyo ndaheana hau ũngĩhũrĩra we wĩ kũraihu wĩ nja ya Kenya kana we maybe outside Nairobi nĩ ũkũnginyĩra ũngĩenda ũtungata wa thimũ-inĩ nĩ ũkũnginyĩra Ngai wamwe amũrathime tũtigĩre kĩrathimo Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo nĩtwoka mbere yaku Ngai twagũtĩĩa tondũ wa hinya waku Mwathani na watũbundithia mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ũhoro wa gũkũ approach na kũmenya kũhoya Jehova Ngai nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũbundithia na njĩra cia Roho Mũtheru ũteithie andũ othe a Mwathani matwĩroreire nĩ kũrĩ ũyũ Mwathani wĩna cira Mwathani wĩtĩkĩre kũmũnina cira kũrĩ ũyũ wĩna maithori mũnine maithori kũrĩ ũyũ ũtigĩtwo nĩ endwa ao mũthamaki mwega wĩtĩkĩre kũmeka wega Ngai ithe witũ amakwĩrĩrwo wĩtĩkĩre kũmafariji na kũmekĩra hinya nĩ kũrĩ na Mwathani me mabũrũri ma kũraihu Ngai wĩtĩkĩre kũmagitĩra na kũmamenyerera Jehova Ngai mũraika waku ũgitagĩra andũ amagitĩre matikone ũrĩ me bũrũri wa ũgeni ũmarathime kũrĩa matarĩ maratathi mahe maratathi nĩgetha matuĩke citizen a mabũrũri macio mũthamaki mwega kũrĩ ũtarĩ na wĩra Mwathani ndamwĩtĩria wĩra wa kĩrathimo kũrĩ mũrwaru komete thibitarĩ wĩtĩkĩre kũmũhonia kũrĩ wĩna macira igoti-inĩ wĩtĩkĩre kũmũhotanĩra nĩ kũrĩ ũkinyĩtwo mũico nĩ maũndũ marĩa aragera maritũ mũhe thayũ na ũtonga wa ngoro ndarathima Peju na Ngũgĩ wa Karanja Mwathani ndarathima Ngũgĩ wa Karanja Mwathani thank you because of his big heart aturutire tũtarĩ kĩndũ
rukongo-ini mwathani tugituika andu agitutua andu mwathani oro murathimaga muno mwathani because of ngoro yakoragwo nawe ya guteithia mwathani ndukanage ikumbi riaku mwathani ndukanage kumuhingurira agikaringaringa ukamuhinguragira ugitire mutumia wake ugitire ciana ciake muthamaki mwega urathime kahari onake umwike wega mwathani ugitire wanake wake mwathani na umwike maundu mega ndarathima the entire Murio family ndaiga mweri 24 moko-ini maku November ngai ugetana tondu wetana mwathani netukona guko gwaku Jehova ngai wikire andu mirigo tondu wa muthenya mwathani ndahoya raika ngai magitire muthenya ũrĩa kwagĩa na thayo mibango the ĩrĩa ĩbangĩtwo tondu wa kũgĩa na TV mwathani ĩgakinya nĩgetha gwakinia karanja ũgire nĩ ũkamũgĩa nĩ ũkũmũkenia no tũkũrete ngai ũkĩmĩka maũndũ mega ndarathima TV ĩno nĩ tũteithĩtie tũgatuĩka andũ tũgatuĩka kũmenyekana mwathani ndahoya ũrathime andũ othe no meke maũndũ mega thĩinĩ wa Jesũ Kristo kwaga gũtagũcokia ngatho amen. ndĩna page ndĩreta Prophet Peter K nĩ ndĩrenda mũthi na mbere na kũfollow Prophet Peter K, Facebook Prophet Peter K, TikTok Prophet Peter K, TikTok Prophet Peter K. Makuguo tha wanumirira ri ndukunjaga. Ndaigua roho aikoroka. Wero negere ngiri thano. Kunengera. Amen. Thank you tugacokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu twanaga hamwe na ithuĩ na tugucokagiria ngatho ke tugutige na Promito. Welcome to Promito Limited. My name is Jimmy Kagoni. We have good news for you. We are giving you 70% house financing for all your house projects, whether it is rentals, residential, apartments, boundary walls, whatever it could be. All you need to do is to open a construction account and give us a call 0729 506 506, or you can even write to us info@promitolimited.com, info@promitolimited.com, and you open a construction account with us. We will fund you. We want to convert all the plot owners to become homeowners. Please give us a call at 0729 506 506 or write to us info@promitolimited.com, info@promitolimited.com. Thank you. Soke tugutige na andu metagwo Terrain Africa. Muriega njitagwo Esi Wawiri na ni brand ambassador wa kambuni ya Terrain Africa Properties Limited. Na njitagwo Simon Mwangi ni CEO wa Terrain Africa guku tuli ni Masinga Kangode handu hetagwo Iani. Ino ni project itu iria tureta Terrain Annex Phase 2. Kundu guku ni kwega muno tondu kwina mai na kwina thitima na ugitirire naguo ni ndona ni mwega muno. Ungirora mwena worio kwina cukuru kanitha wa Anglican twina guo haha tiri wa mugunda uyu esi ni red soil koguo gutire farming itangiguru guku ti mbembe ti mboco tiki na nikio tukita kundu kuriku na kwi mundu oria atiriri mugunda uyu uri twendagia wigana atia. Mugunda uyu witu esi tutinangitie 50 by 100 iria turendia 250,000 wariha kashi wariha na installment ya meri 6 tugakwenderia 300. Muthenya umuthi tugite site visit na nikio toguo arakiona andu guku ni ingi muno tukumarehete site visit tondu muthenya umuthi niguo tukuhinguraga kwendia mugunda uyu wa Terrain Annex Phase 2. Nikumaringania ndimere site citu tukaga every Wednesday and Saturday. No hangikorwo na mundu wina special case ati ndonekaga Saturday ngioneka Wednesday ndi tubangaga nake agatuhurira thimu tukabangana nake. Office citu ciruiro nyumba itagwo Star House room number 304 third floor. No ngikenda gutuhurira namba ya office ire 0794 355 161. Nao yako data CEO ni 0713 64 22 21. Soke tukwire thii na wega tiguona wega itigige ndu makonana ni jitongo wa Karanja MC mubui wa Mbere ya Marigo ni wega.